Kũringana na Mũthikabu Andreas, njũragano icio cibatie gũthuthurio na kinyi na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia mahingũrĩrwo thitango gũkũ, ningĩ akĩũria mũingĩ gwetha thayũ kanitha-inĩ nĩguo gwĩthema na maũndũ ta mau. Are faced with a lot of temptations, a lot of weaknesses, and a lot of obstacles in their lives. So the only way, and my advice to each and everybody, is that they should try to respect their cultures. It is very important. But at the same time, to combine the culture with our faith. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ atungatĩri a kanitha wa orthodox matũũra-inĩ matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, arĩa maugĩte njũragano icio nĩ cicangĩirwo na njĩra nene nĩ mawĩtĩkio mogomu, ũhagũku wa mĩtugo na ngucanio cia kĩwendo. Gwĩciria kĩndũ kĩrĩa twagĩte kĩa bata biũ nĩ icing ya ũngai, tũitĩrĩrie keki ĩyo itũ nĩgetha tũkorwo na ũmũndũ, tũkorwo na we ũkĩona mũndũ ndũrona o mũndũ, we ũrona Ngai, tondũ mũndũ ombĩtwo na mũhanĩre wa Ngai na muoyo nĩ wa Ngai. Ngai nowe wagĩrĩirwo kũruta muoyo, na nĩkĩo kanitha itũ nginya maũndũ ta abortion, kũragana tũtiĩtĩkagĩra. Koguo ingĩhoya andũ othe, wona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkona Ngai. Ũndũ wĩgiĩ ciana na mũrere wacio, gũcionia mogwati marĩa mangĩ cingĩhĩtũkĩra kũhĩtũkĩra ndawa cia kũrebia na mĩtugo mĩũru thĩinĩ wa society na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no matuĩke kĩndũ hatarĩ, na ũguo gũtingĩtuĩka gwa gũkumia Ngai, tondũ Ngai ombĩte mũndũ agĩe maciaro mega na makĩria akagaya muoyo wa tene na tene. Na aciari nĩ matarĩtwo kũmenyerera ciana ciao hĩndĩ ĩno thukuru cihingĩtwo nĩguo gwĩthema ũndũ mangĩkora magĩtahwo nĩ mĩago ĩtarĩ kĩene hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Ũndũ mwana angĩkũra na arerwo erĩtwo ti wega kũragana, ndikuona ona ngimana tangĩũragana, na nĩkĩo nani tondũ ndarereirwo kanitha-inĩ ndaumanirie na gũtuĩka mũtungatĩri, no ko ndarereirwo na kũu mahuti-inĩ, ingĩaikarirwo na kũu mahuti-inĩ na gwetha Ngai nĩ kũngĩakorirwo kũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo rekei tũrere ciana citũ, tũcirerere kanitha-inĩ. No ũkorwo Kristiano nĩ wokire, no ũhoi Ngai warĩ ũkuo na mbere. Twarĩ na Ngai wa Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Mbirũ na kĩrĩ Njahĩ, na nowe ũcio wa kĩrĩma kĩa Jerusalemu. Koguo ti atĩ nĩ kũra tũrĩte, nowe ũcio wa Sinai, o andũ tondũ nĩ makĩrĩ kĩrĩma kĩao. Ũguo Ngai nĩ ũmwe na ithuĩ tũtiarĩ ahoia mĩhianano. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.